Yes, thayũ thayũ. Ũyũ etagwo Waithaka Mbogo. Waithaka wa Mbogo nĩwe aka Dr. Gathemba, njamba ya wĩra. Yeah, ĩĩ na nĩ mũndũ mũgo, mũragũri, mũnyugi, mũhũngi wa mĩtĩ, iheo ciothe. Rĩu he mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ, mũruna nũ? Kana mũruna nĩ kĩĩ? Okay. Angĩcokia kĩũria kĩu rĩ, ngũtarĩria ũrĩa ciana ikoragwo ciĩbangĩte. Ciana ciambagia na irigithathi, ũcio nĩ mwana ũrĩa wa mbere wagĩciarwo, rĩu nĩrĩo irigithathi. Mwana ũcio ũngĩ nake agetwo itiema. Mwana ũcio ũngĩ rĩ, no agĩkorwo arĩ kĩhinga nda, kana agĩkorwo arĩ gatagatĩ wa kĩhinga nda na acio angĩ. So ciana icio ciĩ hau gatagatĩ rĩ, mwana ũrĩa mũkũrũ gũkĩra ũcio ũngĩ, tiwe irigithathi no nĩ mũkũrũ gũkĩra ũcio ũngĩ, ũcio mũnini kũmũkĩra amwĩtaga mũkũrũ nake akamwĩta mũruna. Ũguo nĩ kuga mũruna nĩwe mũnini gũkĩra mũkũrũ. Ũguo nĩ kuga itiema rĩngĩ no age gwĩta mũrũ wa nyina irigithathi, tondũ ithe nĩwe ũrauga rĩrĩ nĩ irigithathi rĩakwa, we no age kũmwĩta irigithathi itiema, wanyita? No no amwĩte mũkũrũ, nake ũcio irigithathi akĩmwĩte mũruna, tondũ nĩwe mũruna wake. Nĩ thayũ? Ngwĩhoka hau hau nĩ wanyita. Ĩni, mũndũ ũcio mũkũrũ gũgũkĩra, either nĩ your brother, etagwo mũkũrũ, nake agagwĩta mũruna. Ĩni, tondũ we no ũgĩte kĩhinga nda gĩanyu, kĩhinga nda? Aca. Ĩni, no no ũmwĩte mũruna, nĩwona? Yeah. Rĩu mũkũrũ gaya wonie mũruna. Wanyita? Thayũ. Ngetwo Dr. Gathemba. Yeah. Na no ndĩrarangĩra kũrĩa Ruiru, Ruiru campus. Nĩ thayũ, nĩ thayũ. Ĩni.